Gatagati ga thaa 11:30 na thinacara cia kiroko niguo Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mambĩrĩirie gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi niguo gũkũngũĩra mambura ma 59 ma thigũkũ ya Mashujaa, kũrĩa amwe mekinyirie mehumbĩte matonyo matumĩtwo na ngora cina marangi ma bendera ya bũrũri. Andũ maingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ magũtũngagwo nĩ abithaa a mbirarũ cia honge itiganĩte arĩa magũthiũrũrũkaga kĩharo-inĩ kĩu magĩthũitha itemi-inĩ rĩa kwĩharĩrĩria mbere ya igongona rĩambĩrĩirie. Thaa 3 cia kĩroko mũingĩ nĩ ũkũrĩkĩtie kuoya itĩ na ikundi itiganĩte ikambĩrĩria gũcanjamũra andũ mbere ya atongoria mekinyĩtie. Thaa 5 cia kiroko, President William Ruto aingĩrire kĩharo-inĩ akuĩtwo nĩ ngari ya mwanya ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ma-president hĩndĩ ya magongona ma thigũkũ cia gĩbũrũri, thutha ũrĩa acokire kũingĩra kĩharo-inĩ na gũthũrima ngandi ya gĩtĩo ya abithaa a mbirarũ. Thutha wa hau mũingĩ wambĩrĩirie gũcanjamũrwo na monanio ma borithi na mbirarũ, obithaa a honge ici magĩthiũrũrũka kĩharo-inĩ kĩu magĩthũitha. Igongona rĩrĩ no rĩhumbirwo riri nĩ arutwo arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩa Scout na gĩkundi gĩa St John's Ambulance, kũrĩa arutwo aya mathũithire mbere ya President William Ruto igongona-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa mũingĩ. Hĩndĩ o ĩyo mũingĩ nĩ ũgĩte na mweke wa gũthũngũtha na gũkenera nyĩmbo cia ũndũire cia ndũrĩrĩ itiganĩte, o ũndũ ũmwe na gũcanjamũrwo na nyĩmbo cia kĩgoco na cia gũtũgĩria njamba. Mũirĩtu njongi rĩrĩa kũrio nyina thekago na kamwena, mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwakũro. Gatũrũ ka ũhoro igongona-inĩ rĩrĩ nĩ monanio ma mĩthemba ya ndege cia mbirarũ, imwe igĩthiĩ na ihenya na kwĩnyogondera rĩera-inĩ, ingĩ ikĩhĩtũka mbere ya mũingĩ na gũthondeka mĩraini ĩtatũ ya ndogo ya rangi mwerũ, gũkũ nayo ndege ya mũthia ĩkĩhĩtũka mbere ya mũingĩ na gĩbandĩko kĩa ndũmĩrĩri ya gũtũgĩria njamba ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.